Nĩ mĩhang'o mama macukuru-inĩ ma mũthingi ma Limuru, Tigoni na Kikuyu, aciari, arutwo na arutani makĩhinga cukuru rũtha rwa kerĩ. Aciari nĩ metĩkĩrĩte gũtũ support mabuku arimũ tarĩu arĩa mekuotia iganu, no aciari nĩ makoretwo makĩgeria gũ support administration nigetha gĩthomo kĩagĩrĩre. Kama serikali haitaweza kuingilia kwa njia kubwa ili kuweza kujimudu kwa buildings ambazo zinahitajika, vifaa ambavyo vinahitajika katika shule hii, hiyo inamaanisha ya kwamba wazazi waweze kuingilia kati ili watoto waweze kutosheleka katika hali ile. Rũtha rũrũ rũtirĩhĩtwo o rĩrĩ kwendekithĩtio mogarũrũku megiĩ mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC, arutani makĩiyũkia mogarũrũku maya. As a sign of inheritance from the old 844 system to the new CBC system. As one, because there is a reduction of subjects, and also the workload for the teacher will not be as it was before. We had 11 subjects, and I don't know how many subjects right now which they are going to reduce. So we are ready for them, and if they reduce the subjects, all teachers are ready to teach any subject, since the Teacher Service Commission posts teachers to teach all subjects in all primary schools. Kũringana na aciari, marauga nĩ makeneire mogarũrũku, no magacakaya kuona nĩ megũkuithio mũrigo wa kwamba gwĩbanga metereire thirikari gũkinyanĩria mogarũrũku maya. Nĩtũkenete mũno nĩ tondũ wa subject icio kũnyihio, nĩ tondũ CBC nĩ iratũma mũciari akorwo involved ũhoro-inĩ wa gĩthomo kĩa mwana wake, na koguo rĩrĩa subject cianyiha nĩ kuonania wĩra nĩ ũkũnyiha, na nĩ tũkũhota kũrũgama na ciana citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ tũkũmateithĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Thirikari ihota gũtũteithĩrĩria mũno tondũ kũringana ũrĩa ikonomi huana ti kwega, no nĩ tũrahoya Ngai mbere nĩ mekũhota gũtũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Cukuru wa Tigoni nĩ ũmwe wa marĩa rĩu mambĩtie gũcenjia marĩtwa ma cukuru wao kuma Tigoni Primary School nginyagia Tigoni School ta ũrĩa kwendekithĩtio. The books that were supplied by the government, hopefully, we wait to be advised where to keep the books. We have them. We had 14 of them. All subjects are taught. Challenge, I have one. My school selected the optional subject French, and I'm yet not gotten the French teacher, but I believe parents are making arrangements to get one. Yes. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.